Ahunjia fake ũngĩmamenya atĩa? Nginya Jesu we mwene aikaranirie na Judas mĩaka ĩyo yothe, aikarire 3 thĩinĩ wa ministry na ndamũrũgamirie, na nĩ amenyaga arĩ na right ya kũmũvet, arĩ na right ya kũmũrũgamia, nĩ amenyaga nĩ akangunyanĩra, no ndamũrũgamirie. So wĩra wa kũvet mũndũ mwega na mũru in the kingdom ya Ngai ndũngĩhota ũguo, na thirikari ndĩngĩhota, na thĩinĩ wa thĩ ng'ima ona kũngĩkwo atĩa, fake and false teachers and preachers gũtirĩ hĩndĩ makaga, tondũ nĩ merĩtwo nĩ magoka. No ma nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrarũmĩrĩra mũndũ nĩwe wĩna right ya gũ test. Biblia ĩroiga, "Test the spirit." Mũndũ ũrĩa ũrarũmĩrĩra rĩ, angĩkorwo nĩ arakũhenia agagwĩtia mbeca, ndũbatiĩ kũmũrũmĩrĩra, wachana na ye. Aga arũmĩrĩri nĩ aga hinya. Mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ arakũhenia nĩ egũkũriũkia rĩ, ndambe ariũkia andũ acio makuire tene. That's no nginya ũhũthĩre common sense ũkĩrũmĩrĩra mũndũ ũrĩa ũrarũmĩrĩra. No ti atĩ nĩ wĩgwatie atĩ tondũ kwĩna mũhunjia mũru atĩ rĩu kanitha ciothe nĩ ũgũciagagia. Tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra. Na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ mwĩto wa Ngai, tondũ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa etaga mũndũ, no ete nginya mũndũ na ambĩrĩrie nginya kũhunjia e mũndũ mũnini, no ete nginya mũndũ ona atarĩ mũthomu, no ete nginya mũndũ mũkũrũ na hunjie. Elisha ariũkirie nginya mũndũ na mahĩndĩ make akuĩte ũguo. Ũhoro ũyũ wa Ngai ti ũhoro wa gũthakwo naguo. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩ tũtirĩ tũgwĩtĩkĩra, na nĩ twetereire ũrĩa bunge kuga. Tutapambana oguo ũguo nĩguo marenda kĩroho, kĩmwĩrĩ, onokorwo tũtikũmahũra ithuĩ, but watatuona huku kwa barabara tukiuga ithuĩ no nginya tũngĩhunjia, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrigĩrĩria mũndũ kũhunjia. Na ũguo thirikari ĩrageria kuga rĩ, kũrĩ mareka maũndũ matarĩ mega, kũrĩ marahunjia ihunjio itarĩ njega, kũrĩ marahũthĩra mbia cia makanitha ũru, ũguo gũtirĩ na thĩna. No ũmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa makũnia ma waru rĩ, kana waru nyingĩ rĩ, gũtiagaga waru ĩmwe kana igĩrĩ mbuthu. No waru ĩmwe kana igĩrĩ mbuthu rĩ, tũkuga ciothe nĩ cieka atĩa? Nĩ cia butha. Na tũtingĩhota kuoya waru ciothe tũcitare nĩ cia butha nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, erĩ kana atatũ. Number 2, thirikari ya Kenya ndĩrĩ mũndũ ĩtoĩ na rĩtwa rĩake, na ahunjia acio hihi mareka kinyume gĩa ũrĩa thirikari ĩroiga rĩ, thirikari nĩ ĩmoĩ. Ona niĩ ndĩgacengo ingĩkorwo kũrĩ maũndũ ndĩreka ma kwagarara watho rĩ, kwĩna borithi, kwĩna DCI, kwĩna honge cia thirikari iria ingĩhota kũ deal na mũndũ ũcio mwĩkinaĩ. No ũhoro wa kuoya kanitha wholesale na kwĩta waru mbuthu kana kwĩta tomato mbuthu kana mĩario ĩrĩa ĩrario here and there ti mĩega. Number 1, kanitha nĩ nyũmba ya kĩroho, na nĩ ũrĩa ingiuga angĩkorwo thirikari no ĩtĩkĩre gũtũigua, na nĩ twaugĩte ũguo na tũkĩandĩka bill ta ahunjia, tũkiuga atĩrĩrĩ, tũheo ministry ya religion ĩrĩa ahunjia othe megũkorwo marĩ rungu rwayo, na gũcoke gũthurwo a panel ya ahunjia, different preachers thĩinĩ wa bũrũri. Ahunjia acio rĩ, kwagĩa na complain ĩgiĩ mũhunjia ta Gacengo, nĩ arĩhotaga kũgirirwo nĩ ahunjia, tondũ ahunjia nĩ moaine.